nginya itũũra-inĩ rĩa kĩrutĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkirĩte rũgano rwa mwanya rwa endwa erĩ Joseph Muriuki na mutumia wake Phyllis wa Karia. Erĩ aya matuĩkire kĩndũ kĩmwe na njĩra ya ũhiki miaka 5.5 mĩthiru. Igongona rĩrĩa rĩagucĩrĩirie mĩario mĩingĩ mĩũru gũkĩra mĩega, no kũrĩ o maitho maciũra matigiragia ng'ombe inyue maĩ. Reke ngũcokie thutha o nginya mwaka wa 2005 thutha wa Muriuki gũtiga wĩra Eldoret na gũcoka itũũra-inĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo atũngirwo nĩ arata na thũ makĩmwĩra etheme gũcokia ndũgũ na Phyllis. Gĩtũmi Phyllis nĩ anyitĩtwo nĩ virus cia HIV. No ona ndakinya ũguo nĩ nderirwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa wendaga kũhikia rĩ nĩ arwarire, no niĩ ndietĩkirie andũ. Ndugire no kinya niĩ ndingĩonera rĩ niĩ mwenyewe. Marĩ mahinda manini tu thutha wa mutumia wake wa mbere gũkua. Rĩu ngoro yake yakirĩire o harĩ Phyllis na ndatigire kũmũthingata. No gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire niĩ ngamwenda piu na ngoro yakwa yothe nĩ gũkorwo atĩ ndakinya kũrĩ we ambire kũmba rũgano ũrĩa ekire na ũrĩa arwarire na no na ndamũcuthia ũguo ngona it is true. Nĩ mũrwaru. No nani ngiuga either nĩ mũrwaru kana te mũrwaru niĩ ngũikara nake o ũguo ekĩte atĩa atariĩ. Nderire my father Muriuki ndamwendire nĩ ũndũ nĩ anyendire ũguo ndariĩ, na ngigua ngoro yakwa nĩ mwendete na ngigua ndĩna gĩkeno gĩakwa thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ũndũ nĩ angĩandiganĩirie athii ũrĩa te mũrwaru na mekuo mĩingĩ. Ngigua ngoro yakwa mwendete o ũguo. Miaka no irathiĩ na Muriuki ndarĩ na hahũ ya gũikarania na mutumia ũrĩ na virus cia HIV ona gũtuĩka we ndarĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo tũmĩte mũingĩ onaguo ũtiga gũthutukania Phyllis. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkahotana na maũndũ acio me mothe nĩ wendo witũ ũrĩa twendanĩte ithui. Wĩigua rĩu na gũgakorwo rĩu nginya rĩu ona gakorwo nĩ ta gũkũ mũciĩ makona nĩ tũikarĩte tu sawa, nĩ tũraruta mawĩra maitũ tũro wega na gũtina mũndũ angĩkorwo ena mbara na ũrĩa ũngĩ kana kĩ. Wĩigua rĩu no niĩ nĩ njugaga we wenda kwaria aria tu. Wĩigua no ũkwaria no ũcoke wĩke atĩa, no ndũgiria wendo witũ wĩke atĩa ũthiĩ na mbere. Ona wameno twĩragwo mũndũ ambende wona wenda ucoke aya mangĩ makwende. O muthenya no nginya Phyllis anyue dawa ciake nĩguo kũhũrana na ũrũrũ wa virus icio mwĩrĩ-inĩ, na ningĩ muthuri wake no nginya emenyerere nĩguo ndakanyitwo nĩ virus icio. Rĩrĩa tuumire aba tũkĩthi kwĩ Pastor Lucy nĩ atũthomithirie maũndũ maingĩ mũno na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gwĩkara nĩgetha tũhote gwĩka atĩa gũikarania. Rĩu akĩnjĩra rĩu angĩkorwo nĩ ta mwena wĩgiĩ kĩnyũmba no tũtũmagĩre condom. Condom no nginya ngĩtũmĩra tondũ kwaga gũtũmĩra condom nawe nĩ wereterera mũthĩna ũngĩ. Kũringana na mutumia ũyũ no nginya rĩrĩa mũndũ emenya ena HIV ambe etĩkĩre nĩguo atorie rũgendo, na oho athingate mĩthiĩre ĩtarĩ ya gwĩtukania agĩthingataga mataro ma ndagĩtarĩ. Na nĩkĩo ndĩromĩrĩria andũ ngamera mathiĩ na mbere na kũgĩa na hinya na mathiĩ na mbere na kũnyua ndawa na mũndũ arũgame wega. Namba ya mbere nĩ atĩ we ndũgetukanie, ũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa na ũcoke wĩtĩkĩre Ngai, maũndũ acio mangĩ makume thutha. Nĩ tondũ namba ya mbere wona wetukania mũtũrĩre waku ũkoragwo bakuhĩ na kaburi. Niĩ ona ndionaga ta ke mũrwaru aca, tondũ niĩ ona nyonaga ona mũikarĩre ũrĩa ikaraga ta mũndũ te mũrwaru kana ndũĩ. Ndiaga balance diet. Akorwo nĩ mũcere nĩ njĩkĩraga nyeni ngekĩra mboco ngatukania na rĩu na nyanya ikoragwo imbalance. To nginya ngũre nyama tondũ nyama nĩ ĩno yake
Riu eri aya nimoete ikinya ria kumagara na kwariria ikundi cia andu iguru rigie guikarania ndugu-ini na mundu wina HIV marikionereria kiega ati ni undu ungikika. No ngamwira atiriri, we ukithi kwamba kuria urata kana woria urata wetikiroi namba ya mbere ya kuthii kuria mukuthii ambai mwambe mwike atiriri muthi kwa VCT niketha mundu amenye status ciake. Angikorwo andu ni mahikanitie umwe ni positive no rio nginake ni negative, ni no ndimerire angikorwo wendo ucio mendanire naguo mikare mendanite atia uguo na gutikae mundu onomwe ugaturithia mundu na kiugo ya kumwira kaundu koru, tondu rira wathie kwira mundu kaundu koru nduni ekuigwa abinyikirire na kutheine na ti wega noko nako coka karura kona muturire wake timwe. Riu no kinya we ukamenya ugikara na mundu cina njira iriku. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.